borithi no ai ni moy baby blessing ni mandika kana ciana iria abandoned ciana iria itetwo ciana iria ciaritwo igatewo mostly iria nyingi ni iratigwa mathibitari incubator ine muciari arora maybe ona mwana oyo ta ndangi survive magatiga mate mwana ucio matiga mamutiganiria thibitari tuka requestwa ni district children's officer na nikio twoyaga ciana icio Jaba no turathiĩ na mbere gũcikũrana. Omuthĩ Jaba itũ tũracemania nayo mwena wa Donholm County-inĩ ya Nairobi kũrĩa akoretwo arĩ mũtongoria wa nyũmba ya ciana ya Baby Blessing. Tagwa Irene wa Kĩrĩmi na ndĩ mũciari ndĩna ciana ithatũ na ingĩ nyingĩ cia mũciĩ ũrĩa ndanjĩrĩirie ũretwo Baby Blessing Children's Home iria ndoraga. Haha agatumenyithia nikĩ gĩacũngĩrĩirie ambĩrĩrie mũciĩ ũyũ. Baby Blessing ndamĩambĩrĩirie tondũ nĩ ndarĩ na mũrigo mũnene mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩ mĩeri ĩtandatũ nĩ ndoirwo nĩ baba, njĩtaga baba ũmũthĩ, akindera ngĩkũra ngĩtuĩka mũndũ mũgima. Ndĩ form 2 nĩrĩo ndamenyire ndakoragwo baba wakwa. Angĩigua tondũ nĩ anderete wega mũno ndaigua ndĩna mũrigo ũcio wa gũteithia mwana ũngĩ. Kwambĩrĩria mũciĩ ũyũ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ amu kũrĩ na mathĩna atũnganire namo. Baby Blessing ndamĩanjĩrĩirie the year 2011 na nĩ ntũnganĩte na mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna ma community, ndĩra understand ũrĩa ũreka. At least the government ilikuwa ina understandaga ũrĩa ndekaga but the community yatuĩkĩte challenge nene mũno kwa understand tondũ arĩa marauga mũtumia ũcio aigĩte ciana arenda kwendia makaga kũmenya ciana icio irĩagwo nĩ thirikari ya Kenya. Oro mũthenya na ikerekia rĩa rũhĩa ũmũthĩ ũyũ arĩ na maũndũ angĩrahĩra kumana na mũciĩ ũyũ. Kuma ndanjĩrĩria Baby Blessing no njuge e maũndũ marĩa mamahana mũno tondũ ciana iria wonaga ciĩ street ciĩtagwo cokorarĩ twareherwa no gũkorwo mwana ũcio nĩ ngũkũ kana mbũri kana mbeca kana kũiya kwa jirani aiyĩte nĩkĩo gĩatũmire athiĩ street. Ciana icio cioka twacionia wendo cigatwĩra mahĩtia marĩa ciekĩte na tukomba go console with the families na the neighbors tugathie tukarie na kizizi gya kou kira gya tumite akorwe okite street tukari console in the community manashi akahota gucoka mucii na acoka mucii tuka identify shukuru ile cio mwana ucio agutua guthiaga tugathie ko tukagura uniform tuka make sure mũciĩ ũcio wĩna irio kana nĩ irio ciatũmĩte mwana ũcio rĩ tuka make sure mwana ũcio e comfortable na makinya form 1 because kama family haitakuwa na uwezo so tuthiaga makinya form 1 tukamoya tuka cukuru ĩrĩa metwo ya secondary tukamarĩra school fees na mahinga thukuru makainũka kwao orendi twĩna ciana 46 cienja iria tũthomithagia mahinga thukuru mathiaga kwao. Mũciĩ ũyũ ũrĩ na makiri ya ciana 55 na ũguo mahũthĩro ma kĩmũhuko no maingĩ. Kũrehe ciana icio ikũre ituĩke ciana theru ũguo mwona nĩtũhũthagĩra mbeca ta mbeca iria mwathani arateithia andũ angĩ magoka maga support. Tũtikoragwo na ndona no nĩtũkoragwo na andũ a mawendi wega metagwa andũ hae wendi mwega nĩ mokaga mũndũ akarehe irio kwĩna arĩa marauga nĩ ngũthomithia mwana ũmwe kwĩna arĩa marauga nĩ ngũteithia so we live by faith twetagĩrĩra ngai o mũthenya mũthenya. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene thĩinĩ wa mũramatĩre wa mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩhi wa mbeca cia ũkombori wa nyũmba iria mahũthagĩra. Thĩna rĩa mũno Baby Blessing tũrahĩtũkĩra thaa ici nĩ rent. Rent nĩ ĩtuĩkĩte a big challenge but we thank God nĩ county ya Nairobi kaito ya Nairobi ĩtuĩkĩte ya baraka sana. Our governor Mike Mbuvi Sonko atuĩkĩte wa baraka sana
ona most of the time the last week to tuma na irio turahurire thimu makirehe na ena mugunda matwete wa hub leo turenda kwanjia gwaka tondu rent ni twikire challenge because one of the houses turare angiri 30 the other one the school turare angiri 80 na othaishi rent ni ratwika a big challenge. Irene agatarĩria atĩ kũheo mwĩhoko na kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũmũhotithĩtie gũthiĩ na mbere na kũramata mũciĩ ũyũ. Rĩu ndĩ na maũndũ makwa na bamĩrĩ yakwa na mawĩra makwa marandutaga rĩ, nĩ ngoragwo na ciana ici na na wendi ũcio mũingĩ mũno umaga kũrĩ Ngai tondũ niĩ ndĩ mũhonoki na nĩ njendete Ngai. Na nyemenyaga ciana icio wona cioka arĩ yakwa ciũkaga tondũ Ngai nĩ arenda ikorwo ciĩ haha itũ. Na kĩrĩa kĩyũmagĩrĩria mũno nĩ maandĩko, maunjio. Na mũno mũno kanitha itũ nĩ ĩkoragwo ĩ-supportete mũno. Ona kĩoneki arĩ ona kĩo. O kuma ũmwe na mĩaka ĩcio ĩnayo rĩ, ndĩna kĩoneki kĩnene mũno. Kĩa wona nyombe ĩno ya ciana yakwa ĩkorwo ĩna thibitarĩ, ĩkorwo ĩna thukuru, ĩkorwo ĩna home. Tondũ rĩu most of the homes matiendaga kuoya ciana iria abandoned. Tũgũkorwo twĩna a very beautiful home for the abandoned children, not even for now, but in the future years, mahali watoto wakitupwa, at least watakuwa wanaletwa. Wĩrutĩri wa Irene nĩguo ũcũngĩrĩirie ũmũthĩ tũmũkũrane ta njamba. Nũngari wa Mbui, Njata TV.